Mwana anarerwo na kaigana agathoma na kagĩa na mweke wa guthukuma kiria gicokaga kurumirira ni aume moko-ini ma aciari kana aria mamurerete na ambĩrĩrie kwĩrũgamĩrĩra na gwĩtuĩra matua kũringana na ngoro yake. Maita maingĩ ti namba nene ya andũ icokagia maitho na thutha kurora kuria maumĩte ona kana kurora aciari ao, na o mũndũ athiaga na njĩra ciake atekwenda kumenya maria mangĩhanĩka thutha ũcio. Mũndũ etigĩrĩte Ngai na ũgakorwo ũkĩenda maũndũ makorwo me straight, no mũhaka nawe ũgathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No kuri Mburu muhuri biacara guku Nairobi nionete ari undu mwega na wa gikeno gucoka na mucii kumathia irathimo kuma kuri aciari mwena wa Matuguta, Githunguri, kaunti-ini ya Kiambu. Prize give guka na shosho yangu na nimefurahia kwa sababu tumebarikiwa. She's my role model and I've learned that when I grow up I would want to be like her. Kuringana na Mburu, ikinya riri akinyukitie na muoroto wa gutheranira ngoro na family yake, akiuga ati kumana na maundu moru maria aneka, no ni tondu ni hari bata andu kumenya kwĩiturura ni kuhuthagia mirigo mingi andu makoragwo matitikanĩtie. Ni ndanendia nginya ng'ombe ciakwa ni undu wake muno, ona ko ndanetie ni nginya aria angi to gutiri mwana itendetie ng'ombe yakwa, no ani kuria agerete mawira-ini maria ageretie kuruta ni mawira ma ugwati-ini. Nairobi kibira ni arutite wira kaiga mikawa geka atia mawira nageria ma mithemba mingi. Riria Mburu araheirwo mweke wa kwaria areitururire maria mothe aneka hitho-ini atekumenyeka, ndeto iria iragegiria andu na matekumenya mararemwo ni kuhitha gikeno. Ndaikagia mugunda uyu Thutha wa kurianira na gukenanira mari na murio Melvin Mburu maraturia maru na kurathimwo ni aciari, ndeto iria yoereirwo na njira njega ni aciari hamwe na aikari a itura ria Matuguta. No nyende kwira andu mahote guikara hamwe nigetha mahote guthia rugendo na mahote gutaithanagia ni undu wa maundu maria riu thiini wa generation ino tukinyite na uria tuikaraga. Na nitukena ni ciana citu itituconoraga ona ta muthenya wa umuthi kirathimo kiria ani arathimwo ni ithe na nyina ni twakena muno. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.